Mororo ma mũrimũ wa COVID-19 no mathiĩte na mbere kuonekana kaunti-inĩ iria irĩ ithũĩro rĩa bũrũri. Riboti nĩ ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, kaunti ya Kisii ĩrĩ na arwaru erũ 34, Siaya nĩ 31 na arĩa mandĩkithĩtio Gĩthumo nĩ 29. Thirikari cia kaunti ici oro hamwe na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikoretwo ikigathĩka mĩtaratara ya kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ, ĩrĩa nĩ hamwe na kũrũgamia ateti gũthiĩ mathiko-inĩ na makanitha kũhingwo kwa ihinda icigo-inĩ imwe. For the burial ceremonies, the stipulated number must also be observed, and any person that is also flouting the rules, our officers will be on alert. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ atĩte mawatho maya kuona ndanekinyia kaunti-inĩ ya Siaya mathiko-inĩ ma mamawe Peter Odima ũrĩa kũrerĩgĩrĩirwo na mũnini wa gavana wa kaunti ĩyo nowe mũteti ũgwĩkinyĩtie. He gave me this message to pass to you, that he himself is a law-abiding citizen. Na kuonyari bari chache kaunti-inĩ ya Kisii, kanitha nyingĩ irihoyaga mũthenya wa Juma gũtiuma na andũ gũgĩtuĩka amwe mathire kanitha-inĩ iria irĩ kũngĩ kũhoera kuo. Kali fanya juhudi ili waleta dawa ile ya kunyunyiza katika makanisa ili tunapokusanyika tuwe safe. Mawasiliano ambao ni rasmi yaweze kufanywa kwa wale ambao ni wasimamizi wa kanisa, alafu tunatafuta njia ya kuhakikisha kwamba hilo limeweza kutendeka. Arũmĩrĩri a kanitha ici maramenereria itua rĩa kũhingĩrwo nyũmba cia mahoya kwa ihinda rĩa thikũ 14, amwe makĩhinyĩrĩria matirĩ marona ũritũ wa mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ciao ta ũrĩa kũrerĩkana. Kiwa tumekuwa convinced kwamba kuna ugonjwa imeataki huyu na huyu na huyu na huyu, kulingana na matokeo kutoka hospitali tungekubali, lakini sasa mĩario ĩno nĩyo kĩonereria gĩa gũkorwo atĩ kũrĩ na Kenya matarĩ maraiyũkia mũrimũ ũyũ na ũritũ, namba ya arĩa marekinyia magongona-inĩ ĩrĩ kĩonereria kĩa ũrĩa andũ marahũthĩrĩria mawatho marĩa mekĩrĩtwo. Ona kũrĩ o ũguo bũrũri-inĩ wandĩkithĩtie arwaru erũ 403 na gĩkĩro gĩa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ kĩrũgamĩire harĩ gĩcunjĩ kĩa 7.2 harĩ 100. Mathibitarĩ-inĩ kũrĩ na arwaru 957 arĩa mena mũrimũ ũyũ. Gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe gĩkĩandĩkithio mathaa-inĩ 24 mahĩtũku, nacio ikuũ ingĩ 17 arĩ iria ciacereirwo kwandĩkithio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.